Urugi uthondeki wendia na unyi wa njohi itakinyanĩire ikĩro ukoretwo ũgĩtwarithio na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩkuo thũgũrĩ ĩno ĩhĩrĩire makĩria. Rĩu wĩra wa maabitha borithi na wathani wa matũra arĩ kũhĩtana na njohi ĩno. Arĩa maramĩthondeka na kwendia rĩu mathundũrĩte njĩra njerũ cia kũmĩhitha. Kwa mũhiano kaunti-inĩ ya Kirinyaga maramĩbokera rori-inĩ na gũcoka kũmĩhumbĩra na nyeki mũthemba wa hay nĩguo kũmĩhitha, no kĩrĩa makuĩte nĩ thumu wa kũnina andũ. Hii mali ilikuwa imekuwa concealed na nyasi. Unajua sisi tuna manufacture nyasi mingi sana ya mchele hapa. We were wondering mchele nyasi natoka Nairobi na kuja Kirinyaga hau. Hihi njohi ĩno thumu ĩthondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ kana na nja wa bũrũri? No kĩũria gĩkĩ kĩahota kwaga anja, amu kaingĩ njohi ĩno ĩkoretwo na mĩhũri ya rũhonge rwa ũthũrimi wa wagĩrĩru wa indo rwa KEBS na rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA, mĩhũri ĩrĩa kaingĩ maabitha borithi makoretwo makiuga nĩ ya ngungo na ndĩũĩkaine kũrĩa ĩthondekagĩrwo, Akenya makĩyũria nũũ wondereire wĩra-inĩ wake. Akikiza unakunywa pombe ambayo imeitinizwa na Kenya Bureau of Standards. Thirikari hana ta drama. Na andũ aya rĩu mamenyete aya tiga no kwaria mararia makaga gũkorwo magĩtĩkĩrwo kana magĩkinyũkĩrio ikinya nĩ ikinya iromu. Kũrĩ na mĩario mĩingĩ kuma kũrĩ thirikari na atongoria ya kũhũrana na njohi ĩno, ĩndĩ ona arĩa maikio ngono thengia wa ũira nĩ marendia njohi njũru makoretwo makĩrekererio. Kaũndũ kanini tu ta njobi ndike kũrema thirikari. What about a serious threat? Kũringana na provost wa kanitha wa ACK St Thomas Kĩrũgũya John Bui wa Ngesũ, kwaya gũkorwo na mũbango wa kũnina mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, amu mbara ya njohi ĩkoretwo arĩ mũthako gatagatĩ ga thirikari na onjoria aya. Na ngona takaba na mũbango deliberate move ya gũtũnyamaria nĩgetha tũtikathie na mbere economically, nĩgetha tũtikathie na mbere nginya kĩ mathomo, nĩgetha tũtikathie na mbere nginya gũkũra gĩ population. Wa Ngesũ ugĩte kwaya gũkorwo arĩa maratwarithia na mbere biacara ĩno njũru no arĩa marahĩtana nayo na maya gũkorwo matingĩhutia mwatũ ũrĩa makoretwo magĩthũa ũkĩ. Gũtikorwo mũndũ ekumbĩra oro ũguo noke oige atĩ nĩ akwambĩrĩria gũthondeka njohi ĩno kana nĩ akwambĩrĩria kwendia angĩkorwo atena kahinya keho. Atumia na ciana nĩo matigĩtwo na kĩrĩro na ruo nĩ njohi ici iria imomorete mĩciĩ mĩingĩ. Mũtungatĩri Julius Mũriũki kanitha-inĩ wa ACK St Thomas Kĩrũgũya akiuga angĩkorwo ndĩkũhĩtanwo nayo rũciaro rwa kĩrĩma nĩ rũkũhuka. Cera o itũra wone kana ndũkuona thaa ithano cia mũthenya ũkuona mũndũ aratũgũka kana ũkore be mũndũ watere mbaũ either nĩ ũndũ wa njobi kana ndawa cia kũrebia. Kwĩ mũciĩ ũtarakaya ũmũthĩ o mũciĩ na wona ũrĩkũ ũtarakaya nĩ mũndũ nĩ anyuire bangi mũno kana nĩ anyuire njobi mũno? Mũkwenda tũtũre tukayega atumia? Angĩkorwo thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtoria mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrĩku gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, no nginyagia mĩario ĩkorwo ĩkĩnyihanyihio na icio ciĩko cia kũhũrana na njohi ĩno cionekane, kuona kaingĩ arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno nĩ andũ marĩ na hinya wa icoka na kaingĩ matikoretwo makĩhutĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩcagũ Wainaina wa KRA.